Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ Ngai ũndũmĩte na ndũmĩte kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũhote kuona mũgĩe na ũtheri ndĩmwakĩrie tawa na nĩgetha mũthome kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩrĩ na mũcoke mũgarũrũke mũtue matua ma kũgarũrũka mwathoma kĩrĩkanĩro tũtikarute wĩra ũyũ tũhũ tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ ake nĩ mamũnyũrũrithĩtie mageka maũndũ marĩa mena thithi o kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩake. Ũmũthĩ gũtirĩ sinagogi ĩtarĩ gĩtĩ kĩa mũhunjia na gĩtĩ kĩu gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ kũrĩ nginya itĩ ingĩ cininaga nginya mĩaka 5 itarĩ ciaikarwo na mũndũ no kũhurwo kĩhuragwo tondũ bishop nĩ agoka ikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. No Kristo akoraga andũ maikarĩte nyeki-inĩ agaikara nyeki-inĩ. Ahunjia moka mahĩtũkĩte na magĩthiĩ kũndũ kwĩna iruga kana macakaya moka mahĩtũkĩte na marenda gũthiĩ gũtambũra mathiaga kũrĩa itĩ-inĩ cia mbere na magokĩria nginya andũ maikarĩte kũu na no mokĩria nginya mũndũ mũkũrũ. Mũhunjia ũrĩa wĩna Kenya kwĩraga mwĩte spiritual father. Thikũ icio ndaigua my dad my mom nginya rĩu twĩna my mom in the church ũgakoraga tũtũgĩrĩtie andũ tũkamatũgĩria nginya gũkĩra Ngai. Thikũ icio ũraigua andũ othe makiuga nĩ kwari na thiomi nĩ kũratha mararatha ũgathiĩ sinagogi icio ndĩrenda gũthiĩ ngĩmumbũragia sinagogi cia ici natunya tondũ andũ meciagia maigua romo waigua gũthiomo mageciria nĩho Ngai arĩ. Gũtirĩ kĩndũ kũrĩ kwa Ngai gũtarĩ counterfeit wa Saitani. Nĩ kũrĩ thiomi ciumanĩte na Ngai na nĩ kũrĩ thiomi ciumanĩte na Saitani. Angĩkorwo ndũhonokete no kabatithio ndũngĩheo thiomi cia Ngai. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens Kangundo Road buroti cia 50/100 iria irĩ Komarok ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600, deposit ũrĩhe ciringi 100, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna red title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nĩkuo buroti itigarĩrĩire. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Farodhi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Farodhi TV Partners na Farodhi TV Diehards. Farodhi TV, wega umaga na mũciĩ. Mũreri wa Farodhi wa Thayo TV ndakũgeithia oro rĩngĩ we ũranjĩndorera wĩ Kenya, nja wa bũrũri na thĩ yothe handũ ya rũma. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra Farodhi wa Thayo TV mahinda maku marĩ mothe na nĩ ndĩrakũreheire mũgeni haha wĩtagwo Agnes. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwacoka o rĩngĩ. Andũ aingĩ marũire nĩ mekwenda kũigua part 2 ona niĩ ndamwĩrire kwĩna part 2 nĩ tondũ nĩ ndaiguire ndeto iria nacio tũtingĩcirĩkia. I can also assure you atĩ ona part 2 ndĩngĩrĩkia ũndũ ũrĩa enaguo na nĩtũgũcoka tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na part 3. Ngai witũ tũhotithia njoke ngũririkanie ndĩronire andũ aingĩ makiuga Farodhi nĩ ũreha advert nyingĩ. Advert ici nĩcio itũhotithagia kũhota gũkũrehera ageni a for free. In fact gũtirĩ radio kana TV kana social media anarani itarĩ advert. Ndũgahenio nĩ mũndũ. Advert ici cingĩaga no tũhingire studio ũhoro ũyũ tũkũheaga tũtigane naguo. Na nĩ mahĩtia koguo ngacoka gũcomplain na tũrehaga adverts tũtingiaga gũcirehe. Mũrenda tũrĩeki. Mũrĩ atĩrĩrĩ thitima ici kũrĩhwo na kĩci ageni marahũthĩra gũkũ. Micro monitor ici njega tũkũruta andũ aitũ. Nginya na ndũgathagĩria gabiacara gaku. Wacha bwana. Ona ũrathikĩria wĩ biacara-inĩ yaku. We nĩ ũrendia no niĩ ndũrenda nyendia haha. We tigai maũndũ macio. Ĩno nĩ studio no nginya rani na ĩna aruti a wĩra. Ona tarĩu gũgĩgũtũma harĩa Kangundo Road ũgũre kamũgũnda harĩa Shama Gardens. Shama Gardens ĩno nĩ project ya Rifari mwenyewe nĩ ũmwe Jeremiah Kimani. Is a very genuine project. Jirigĩre Komarok ndagĩka 30 kuma Ruai Town coke wĩingĩre na ndagĩka ingĩ 10 na nĩ wega ngũririkanie mũgũnda ũno wa 50/100 in size na wĩna title ndiendagia kĩndũ gĩtarĩ title. Ndĩna mĩaka 3
thiini wa uigĩrĩrĩki wa wendia wa mĩgũnda na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa miss title. Tũrendia 600,000 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Project ĩno nĩ thaka mũno, nĩ njirigĩre. Tũrigainie na cibũ gũkũ nĩ kũndũ andũ makĩte na gũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnene mũno makĩria nginya ya kũrĩma, na rĩu koguo ũngĩũka haha wĩnyitĩre ga 50 by 100 kana twĩrĩ mũndũ witũ waya kumĩrio nĩ mbeca, tondũ one hena ibo handĩte mbembe nyingĩ mũno gwĩci nĩ hĩndĩ aragetha na ndengũ ĩrĩa ya Makueni gatagatĩ ka indo nyingĩ nduoe namba ĩno ũnjarĩrie tondũ tũtikarĩte tũburoti less than 10 rĩ gwethere kamwe sawa sawa 0798 008 008 0798 008 008 njoke nguririkanie na ngutume kuria kwa Express Terrazzo Center haria bypass acio nĩo supplier nene arĩa mekĩraga terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũrĩ mũndũ wothe ũraka mũkawa, kũrĩ mũndũ wothe ũraka kambuni, kũrĩ mũndũ ũraka kanitha, flat roof, bungalow, kĩganda kana handũ hangĩ oro hothe hakagwo na hagabatara terrazzo thĩinĩ wa corridor stairs, faranda na harĩa hangĩ hothe habataranagia. No wega ngwĩre maita maingĩ nĩ marathiĩ makahĩngĩcĩka kana makahĩngĩcwo hĩndĩ ĩrĩa marekĩrĩrwo terrazzo, magekĩrĩrwo nyamũ njũru, makainstallĩrwo ũru, nyamũ ĩyo makarigagwo mekĩrire yake. Aya maretwo Express Terrazzo Center matibahatishaga, magwĩkagĩrĩra kĩndũ na gĩgacaina gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegĩra na handũ ũngiugaga nĩma nĩ haroka nĩ ũrona kĩndũ kĩu nĩ gĩthaka. Anĩria na ũkũhetũkĩra 0798 333 000 0798 333 000 wana wa mahũrĩra expect nĩ megũtũma mabundi site moke mathime makwĩre square feet cigana macoke kuma na square feet magũthondekere quotation na ningĩ kuma hau makwĩre material cikuma mbia cigana na installation fee. Ũguo nĩguo marutaga wĩra, they are so professional. Marĩ harĩa bypass wahetũka thibitarĩ wa RFH hau mbere karuguru wahetũka hau mbere nĩ ũkuona signboard ciao cia Express Terrazzo Center 0798 333 000. Aranĩria nao thaa ici mũbangane we nawe ũkwenda safe box ya gũikia documents na indo iria ingĩ ciothe nginya title deed ũkũhũra namba ya 0798 008 008 0798 008 008 nĩkĩ nĩgetha wone handũ ha gũikia documents ciaku, marriage certificate ndĩkarĩo nĩ mbĩa, title ndĩkaiywo, certificate cia cukuru itikahĩe nĩ mwaki, cihingĩre hau. Save ici cia size tofauti na ciena bei tofauti na nĩtwĩkaga delivery, hũra namba ya 0798 008 008. Reke rĩu nyite mũgeni wakwa ũgeni na nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa twatigĩire, na nĩnjũĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩcira ũmũthĩ na tũcokie nginya ciũria gũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩna kĩũria nĩigua nĩiganĩra. Tũgũthoma maandĩko koguo wĩharĩrie na ũkorwo na kandayarĩ gaku na bairo tũingĩre kĩrathi. Karibu sana Agnes. Asante sana. Geithia mwĩroreri na kamera ĩno. Ndoka mwĩroreri wa Balozi TV nĩgetha ndĩmũcokerie ciũria cianyu iria mũkoretwo mũkĩũria na ndĩmũthomithie mũno kũrĩa mũhĩngĩcĩtwo nĩ arutani a maheni. Ndamũgeithia inyuothe kũrĩa mũrĩ na Mwathani arogoco. Nĩ tũrahoya Ngai atũthiĩ na mbere na gũtũ direct ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga nĩ tondũ maũndũ maya ti makwa niĩ ndĩraruta, nĩ Ngai ũndũmĩte na ndũmĩte kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũhote kuona mũgĩe na ũtheri, ndĩmwakĩrie tawa na nĩgetha mũthome kĩrĩkanĩro ũrĩa kĩrĩ na mũcoke mũgarũrũke, mũtue matua ma kũgarũrũka mwathoma kĩrĩkanĩro. Tũtikarute wĩra ũyũ tũhũ tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ ake, nĩ mamũnyũrũrithĩtie mageka maũndũ marĩa mena thithi o kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩake. Nyũmba icio ciĩtanĩtio na Ngai nĩcio maũndũ marĩa maganu mũno mareko, na nĩguo mũthĩ ndĩrenda njũke ndĩmwĩre maũndũ marĩa anabii a maheni mekaga, tondũ ndĩramwĩrire kĩndũ gĩothe gĩtatwaranaga na kĩrĩkanĩro gĩtiumanĩte na kũrĩ Ngai. Tondũ Ngai augire atĩ ona Paulo agĩthomithia ibuku rĩa Timotheo akĩra Timotheo atĩ ona kũngĩgoka andũ angĩ arutani angĩ mamũthomithie kĩndũ kĩngĩ tiga kĩrĩa mwetĩkirie, ona mangĩgetio mwaki kuma igũrũ mũtikanagĩtĩkie. Koguo no mũthĩ ndĩramwĩra ona mũndũ angĩũka eke ciama na morirũ na ndereka ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩte mũkamenya na mũnabii wa maheni, tondũ Bibilia nĩ yugaga atĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria Shaitani nĩakaheo hinya mũingĩ mũno na nĩakahũthĩra nabii aya gwĩkaga ciama na morirũ o kũu macinagogi-inĩ macio na andũ arĩa aingĩ nĩ makahenio. So ndĩroka kũmwĩra ũmũthĩ Shaitani nĩehotorete gũtwara multitudes to hell. Andũ aingĩ mũno nĩ magathiĩ icua-inĩ o magĩciragia marĩ ona Ngai, nĩ tondũ nĩ matiganire na kĩongona nĩkĩo Kristo makĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa
marakaragia Ngai magiciragia mari ona Ngai nikio ndirenda muthi tuthie na tuambe tumuthomera scriptures nigetha muhote kumenya uria ndiramutariria kiambirio kia mbere anabii aya maheni ri ni metugagiria muno kuria sinagogi-ini makiendaga gwitwo baba no kirikaniro gigatwira ndukanete mundu ungi baba guku na ndukanete mundu mutheru tondu no Ngai wika mutheru na ndukanete mundu your instructor ni aya maraita spiritual fathers tondu no Kristo your spiritual father aya angi mako no kukuonia makonagia njira ya muoyo na nigo twiragwo the guardians na ndwagiriire kuma worship kana guka mature makwiraga ati no nginya ukoro rungu rwao ni tondu Biblia yugaga atiriri aya no kuhanda mahandaga no Ngai nuo tumaga ikure ni kuria kuhanda na kuria kuitiriria mai maheto wira ucio ni Ngai no Ngai nuo tumaga ikure koguo ria woka hari Kristo wahonoka ri india ukugiriire gukwira ukakanitha wako kana thi kanitha kwa barothi kana kuria ungi thi kuria kuhunjagio Kristo na nikio Biblia yoragia atiriri tugayukanaga niki amwe makauga turarumirira Paulo na aria angi marumagirira ki Cephas na noguo muthi kanitha ciothe ni ngayukanu na nikio tondu ni biashara cia andu ri andu meraga mundu ukagwitu na nikio rona muthi nginya kanitha ike advertise tondu nyumba ya Ngai yagirwo ni ku advertise mundu biashara icio ya advertise go tondu kanitha yagirwo gwako tole wonaga mithigiti giako igako na population ati no uthie kanitha yothe angiko ni amwathani Jesu uthome no umuthi uraigwo mundu akiuga ndingitukana na uyu na ndingitukana na uyu riu anabii acio ni ndamwira atiriri mendete gwitugiria makenda iteithia nene kuria sinagogi-ini na makenda guthiaga mena flowing robes mathiaga na nguo ikinyite o kuria ni acio ona mekirite nginya nguo ciina mitharaba guku ni tondu ni marenda maheo gitio Biblia kauga makendaga kuheo iteo kuria marketplaces na magitago ki na titles na nikio ona andu mararwira muthi uhoro wa gwitwo titles urenda kuigwa mundu urenda gwitwo archbishop ndirenda gwitwo doctor sijui hu ndirenda gwitwo bishop hu no Jesu Kristo atwithia uria munene muno anyiheta kana ugitoritwo ria kuna nikio igwa Elijah Jeremiah matiaturaga meambararitie makiyetaga maritwa macio barothi gwenda muthi tuthie na scriptures nigetha mutikauge ni matuhuhu ndiramwira gwenda uthomere Mathayo 23 kuma 5 uikuruke ni ngukwira. All right. Mathayo 23 kuma muharu 5 uria wothe mekaga niguo monwo ni andu ni mwaigua hau mararamagia tuthanduku turia mehoyaga thithi turi na mandiko thiini na makaraihia ciohe cia ndigi cia nguo ciao yes na ni mendete guikara handu ha gutio marugai-ini na guikarira ite cia mbere thiini wa thunagogi na ni mendete kugeithio ndunyu-ini na gwitwo ni andu rabii no inyu mutikanetwo rabii ni gukorwo munene wanyu no umwe na inyuothe muri aithe omwe yes na mutikanete mundu ona uriku guku thi baba ni gukorwo muri na ithe omwe nake ari iguru ona mutikanetwo murutani ni gukorwo muri na murutani o umwe nake niwe Kristo uria munene thiini wanyu ni atuikage ndungata yanyu kinya hau ni moigwa anabii acio ra mageka makendaga umuthi gutire sinagogi itari giti kia muhunjia na giti kiu gitikaragirwo ni mundu ungi na ni kuri nginya ite ingi cininaga nginya miaka 5 itari ciaikarwo na mundu no kuhuro kihurago tondu bishop ni agoka ikarira giti kiriku no Kristo akoraga andu maikarite nyeki-ini agaikara nyeki-ini ahunjia moka mahitukite na magithi kundu kwina iruga kana macakaya moka mahitukite na marenda guthie gutambura mathiaga kuria ite-ini cia mbere na magokiria nginya andu maikarite kuna na mokiria nginya mundu mukuru nigetha matambura maikare ku no Kristo ni ararega maundu mariku nikio aratwira mundu ni anyihieta kana na Jesu Kristo nikio okaga akahunjiria andu ageka ciama nene na akaumira na kau na kauga ona mutikauge ni ndeka muthie mwike wendi wa Ngai riu kiu ni kindu kia mbere umenye atiriri muhunjia ro wina Kenya kwiraga mwite spiritual father ikicio ndaigua my dad my mom nginya riu twina my mom in the church ugakoraga tutugiritie andu tukamatogiria nginya gukira Ngai na ndiramuthomithia nyoyo ndiramuhuteirio horo wa 2 Thessalonians chapter 2 irauga ni magetugiria muno kuria masinagogi-ini makiendaga gwito makihananagia na Ngai niguo umuthi urona riria meita spiritual fathers ni kwihanania marehanania na Kristo niguo Biblia yugaga ni kwihanania maretua ta Kristo aya no mero uria munene muno enyihieta kana tuguthie na mbere tuthome ibuku ritagwo
First Timothy inya mwari wa mbere nginya wa gatano ati andu arĩa makahunjagĩria maũndũ ma ndaimono mena ũhinga nigetha mahote gwĩka atĩa kũmatunya maũndũ maumanĩte na kũrĩ ndaimono matikamahunjagĩria kĩrĩkanĩro magoka na ũhinga na nĩguo mũrona maroka na ũhinga maga twist the word of God nigetha mahote kũ benefit mahote kũmũtunya mũno makamũhenia maũndũ matũhũhũ matarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ ndamwĩra mũndũ wothe angĩũka amwĩre kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ mũtikanetĩkie thomera barothi tũigue hau naho 1 Timothy 4:1 eroiga atĩrĩrĩ 4 to 5 4:1 to 5 eroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ roho nĩoigaga atekũhithĩrĩra atĩ matukũ ma thutha andũ amwe nĩ magatiganĩria wĩtĩkio na marũmĩrĩre ma roho marĩa mahenanagia ona maũndũ marĩa marutanagwo nĩ ndaimono nĩ mũraigua hau morutani ta macio mahunjagio nĩ andũ arĩa marĩ ũhinga arĩa maragia maheni na arĩa thamiri ciao ihana ta icinĩtwo na ruoro acio nĩo makanagia andũ kũhikania na makamera megirĩrĩrie kũrĩaga irio cia mĩthemba ĩmwe iria Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho nĩ arĩa metĩkĩtie na arĩa moĩ ũhoro ũrĩa wa ma kinya hau macio nĩmo morutani marĩa maumaga na ndaimono maihũrĩtwo nĩ ũhinga mũndũ okaga kwĩraga ndĩrerirwo nĩ Ngai nĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai no kĩrĩa arauga ararĩrio nĩ Ngai rĩ gĩtiratwarana na kĩrĩkanĩro koguo nĩ kĩndamwĩraga ũhoro wa gũthima maroho mũndũ akamenyaga mũndũ agĩũkaga kwĩra ndĩratirwo nĩ Ngai ndĩmũtungatĩre nĩkĩ arauga tondũ Ngai ndehĩngĩcaga na Ngai athiaga na kiugo gĩake na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaga nja ya kĩrĩkanĩro tondũ kĩrĩkanĩro nĩ ũgũthomera 1 Timothy 2:11 nginya 12 tuigue ũrĩa Jesu Kristo augire na rĩrĩ andũ Kenya be thondeke handũ mũklarify haha wega ndamwĩra evangelist ndahunjagia kanitha na prophetess ndahunjagia kanitha kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ gĩkũrũ rĩ ibuku rĩtagwo Amos 2 Ngai nĩugĩte atĩ nĩ arathire Amos nĩ ngaitũrĩra andũ roho wakwa matukũ ma kũrigĩrĩria atumia airĩtu anyu nĩ makarathaga na anake anyu nĩ makonaga nĩ makonaga cioneki na athuri akũrũ nĩ magekaga atĩ nĩ makarotaga niĩ ndinaigua hau handũ meherwo atumia airĩtu anyu nĩ magekaga atĩ atumia nĩ makahunjia tondũ hau nĩ handũ mare support nao na ĩrĩ nginya ibuku-inĩ rĩa atũmwo 2 yerĩtwo airĩtu anyu nĩ maga go prophesy nĩ makarathaga no matinerwo nĩ makahunjagia ici nĩ indo igĩrĩ tofauti prophesying and teaching they are very different things aya rĩu thoma Timotheo wa kerĩ mũhari kemwe kuma that is 1 Timothy chapter number 2 11 verse 11 mũndũ wanja agĩrĩirwo arutage maũndũ akindĩirie na enyihĩtie biũ ndingĩtĩkĩria mũndũ wanja arutanage kana athage mũndũ mũrũme no nĩ aikarage akindĩirie nĩgũkorwo Adamu nĩwe wombirwo mbere Hawa agĩcokerera ningĩ Adamu tiwe wahenirio nĩ mũndũ wanja wahenirio agĩtuĩka mwĩhia no rĩrĩ andũ anja nĩ makahonoka nĩ ũndũ wa gũciara ciana mangĩtũra metĩkĩtie marĩ na wendani na andũ atheru ona marĩ na ũũgĩ wa ngoro nĩ ndandĩka hau na mũndũ wothe athome kĩrĩkanĩro gĩake ndakauga nĩ ndĩrandĩkire nĩgetha mũgĩũka kũ dispute mũndũ auga kĩrĩa ara dispute tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Jesu Kristo kĩrĩa arĩkanĩire na andũ ake the new covenant the covenant of grace nĩrĩ yandĩkirwo kuma Mathayo nginya Revelation nĩ ndĩramwĩra ũhoro wayo twerirwo gũtirĩ gaturumo kai kana gatiga keherio handũ harĩkũ handũ hau koguo werenda gwĩka maũndũ ũrĩa matarathiĩ na kĩrĩkanĩro wethiĩ ũgeke niĩ ndiragũkũria niĩ ndoka gũgũkania hau kĩenda uga atĩ thomera hau mũico-inĩ no rĩrĩ andũ anja nĩ makahonoka nĩ ũndũ wa gũciara ciana rũgamĩra hau no igua hau harero andũ anja makahonoka nĩ gũciara ciana matũria wendo na ũthingu na kwĩhokeka nĩguo nĩkĩ ngĩratũma Ngai augĩte guo Ngai nĩ andwaranĩirie nĩ athiũrũrũkĩtie gũkũ na agathomithia ũhoro wa arũme na atumia na akanjĩra atĩrĩ nginya handũ ndakirinyire ngĩmũria kaĩ Ngai ũtuonagĩra atumia akĩnjĩra atumia nĩ inyuĩ andũ arĩa aganu mũno na nĩ inyuĩ mũkoragwo mũihũrĩte sinagogi-inĩ cianyu no nĩ inyuĩ mũrĩ na ũhinga ũrĩa mũingĩ mũno na agĩthiĩ akĩnyonagia atĩrĩ ũrĩa tũregaga watho
nĩathire akĩnjũria ona nĩ ũrĩ wona mũndũ rũme wĩkagĩra nguo cia mũtumia no atumia nĩo mekagĩra cia rũme na tiyo ũrĩ gwĩkĩra mĩbuto tũtigĩkanĩtio yarĩtio ũhoro wayo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ no mũthĩ nĩ wĩrĩtwo wĩkĩre decently kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩega gĩtangĩrakaria Ngai ũgathiĩ na mĩbango mĩega ũkehumba nguo ciĩna gĩtĩo no atumia wona magĩthiĩ njaga ndũngĩkora athuri marathiĩ njaga no atumia merĩtwo ũgathiĩ ũthoma nĩ tũgũthoma hau mũthenya ũngĩ tũrĩũka Biblia kauga ngwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie arĩo mote moko mao matheru na igũrũ no hĩndĩ ciothe tugaga nyinang'ania hoithia ndakwa kũmwĩra ũũ harĩa hothe hena kĩũngano inyuothe arũme na atumia mũndũ rũme nĩwe wagĩrĩirwo kũhoithia no angĩkorwo no ithuĩ atumia twĩ hau rĩ mũtumia nĩ ahoithie no angĩkorwo nĩ tũtukanĩte mũndũ rũme nĩwe wagĩrĩirwo kũhoithia no rĩrĩa mũrĩ ika atumia hoyai na rĩrĩa wĩ gwaku ũkahoya no ndũgatongoragie mahoya na niĩ ndini nyandĩkĩte nĩ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩte nĩ ndĩroka gũthiĩ na mbere na kũmũthomithia na maũndũ ma Ngai athiĩte akĩnjĩraga na ndĩramwĩrire nĩ andutĩte theory na practicals tondũ twambaga gũthiĩ akanyonia scripture ĩmwe tũgacoka tũgathiũrũrũka kũrĩ andũ agĩthiĩ akĩnyonagia ũrĩa andũ mareka na ũrĩa we athanĩte twĩkage haya kũrĩ maũndũ mangĩ andũ ũmũthĩ mahenetio mũno maretwo ũhoro wa magongona matinda makĩrwo ũhoro wa public altars matinda makĩrwo ũhoro wa generational curses maũndũ maya nĩmo niĩ ndĩrenda kũmwĩra Kristo kaĩ akuaga nĩkĩ Kristo akuaga atũkũũre kĩrumi-inĩ kĩu kĩa maũndũ macio nĩgetha woka harĩ Kristo rĩ ũkarengithanio na maũndũ macio marĩ ho harĩ mũndũ ũtahonokete tondũ no harĩ Kristo gĩtama gĩkĩ kĩeheragio na nĩho wĩragwo atĩ the veil ĩheragio rĩrĩa Kristo oka no rĩrĩa watho wa Musa wathomo gĩtama kĩrĩ oho koguo watarĩ mũhonoku gũtirĩ deliverance ũngĩkwo atĩ kana ũtinde ũka kuga nĩ ũrenda mahoya wĩna maũndũ marakũrũmĩrĩra deliverance ĩrĩa ya mbere no kũhonoka na deliverance Biblia kauga atĩrĩrĩ thomera ibuku rĩtagwo First Corinthians 1 Second Corinthians twaruga 2 Corinthians 5 17 to 18 nĩ ũndũ ũcio mũndũ o wothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ nĩ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ maũndũ ma tene nĩ mathirĩte nĩ mokĩte mangĩ merũ maũndũ maya mothe moimaga kũrĩ Ngai ũrĩa watũiguithanirie nake we mwene thĩinĩ wa Kristo na agĩtũhe ũtungata ũcio wa ũiguithania amen rĩrĩa woka harĩ Kristo wero ũtuĩkaga kĩũmbe kĩerũ ũhoro wa tene ũgathira na nĩkĩo Kristo aokaga nĩgetha tũrehere ũhonokio tondũ ithuothe tũciaragwo na kĩrumi kĩa Adamu na Eve na nĩkĩo wĩragwo rĩrĩa wakũra wemenya wambia kwĩmenya ũkamenya ndĩ mwĩhia ona wanyona ũgathiĩ harĩ Kristo agakũrengithania na ndĩra cia kwanyu na irumi cia kwanyu you become a new Christian ũkambĩrĩria gũtuĩka a Christian ũgatiga gũtuĩka wa mbarĩ ya ng'ania ũgatuĩka mũhĩrĩga wa Kristo no rĩu andũ maratinda makĩmwĩra maũndũ maya marauma kwanyu na nĩ ũhonokire no rĩrĩ marakũrũmĩrĩra tondũ nayo no uga nĩ wohonokire rĩ ndũhonokete honokio ro wama no ũhinga wĩ naguo kũu kwanga Ngai akarega gũgũkũra no ũhonokio ũrĩa wama mũndũ ahonoke aumbũre mehia make abatithio aihũrio na Roho Mũtheru aciare maciaro ma Roho na aheo ihoyo cia Roho Mũtheru hau nĩho ũhonokio wambagĩrĩria koguo mũndũ ũrĩa ũrauga nĩ mũhonoku na ndarũgamĩte wega nawe ũrabatara deliverance gũtirĩ kĩndũ ta deliverance nĩ kĩ nĩ andũ marahenio ndamwĩra deliverance nĩ kwamũkĩra maũndũ macio mothe makarengeka tondũ woka wĩragwo atĩrĩ nĩ Kristo ũka harĩ niũ atitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũkũhurwo mĩrigo yothe ũkuĩte rĩ ya irumi cia kwanyu na ndĩra na maũndũ macio mothe rĩ ũke harĩ Kristo akũrengithanie na nĩkĩo niĩ njiguaga andũ makiuga atĩ twathiĩ kũhoerwo ta family gũtirĩ mahoya ma family no mũthire mũrĩe na mũnyue no Biblia mũndũ ahonokagio arĩ wi onake ũreka deliverance ũrekwo deliverance ti mũhonoko nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ oke atarĩ mũhonoku rĩ nĩho tũrauga nĩyo deliverance rĩrĩa wahonoka ĩyo twathoma 2 Corinthians 5 tondũ nĩ warengithanio na magongona makwanyu o gwĩtĩkĩra tu na nĩkĩo twendwo tũgatua thingu nĩ gwĩtĩkia wetĩkia tu atĩrĩrĩ nĩ ndahonoka gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ nũmagĩrĩra thutha tondũ niĩ rĩu nĩ ndatuĩka wa Kristo nĩyo rero ũharengithanio na ndĩra cia kwanyu ũgatuĩka Christian ũndũ ũngĩcoka gũtuĩkaga andũ a kwanyu
na no ririo tahonokete urero gitama giki kiri oho maundu makwanyu ni mari kurumagirira urikorwo gitukia mama gwata ta ni kuigwa mundu akiwatukitie tata yatukitie na andu acio wakora andu ni mareka maundu maganu yani akorwo kwanyu ni kwari andu anyu mari polygamous ri agikorwo ndukite hari Kristo gukora uri okay polygamous ina polygamous kiria marriage no agikorwo ni ukite hari Kristo wahonoka utigithanagia na maundu makwanyu na riu ndungicoka kuhunjagirio ati ni maundu makwanyu marakurumire tondu wiragwo atiri woka hari Kristo ri ukue na Kristo oriokanirio na Kristo uguo mwere ucio wa mundu ukue yes ukue uciarike ringi na waciarika ringi ndungicoka kwihia yoyo nake urehia na ni aciarikire ringi ucio na mundu mwaganu na niho Biblia irauga atiriri gutire igongona ria gugacoka ungikacoka gwicokia thutha umenyete horo ria wama ni Kristo urambithia ringi mutharabaini ukimurangaragiria thi na gutire igongona ringi ria gugacokia tiga gweterera final judgment mwaki wa tene na tene ibuku ria Hebrews 3:10 ciothe ni ciugite maundu mariku riu ni kindu akwira atiriri Ngai umuthi no oke athii irabu-ini athii akore itharia na kou akore ngoro ina wendo mundu amwithondekere no oke guku nyumba-ini ici nage mundu tondu andu aya ni moe uhoro wa ma no matiekaga uhoro uria wa ma na nikio Biblia ibuku ria Romans imwe yuga atiri ona andu aya ni moe the standards of God ni moe mawatho ma Ngai matiendekerire kumahigia nake Ngai akirakara akimarekereria magane biu Biblia kauga atiri andu moragane wenyewe kwa wenyewe andu meriririe ati mundu rume eriragiri mundu rume uria ungi mundu wanja eriragiri mundu wanja uria ungi no wakora hunjia maramwira ati ni saitani ndi saitani ni Ngai kurakara akera andu atiriri agikorwo ni ndamwira gwenda muikari ona ni mwarega ri ni ngumuhe nginya njira ingi cia kuinvent waganu Ngai ni aheaga andu njira mwagane uguo murenda kwagana riu niho Romans kire irauga uguo Romans 1 kuma 18 hau ati maho muthi no kuo ni undu wa kiuria kiu wanjuria ngwenda gucokeria tuthie na mbere tuone uri andu Nduga njuge dorie because there has been a long debate ya andu makiregana na deliverance angi magitekerana na deliverance no gukoria atiriri mundu ure ku deliverance kweri ni muhonoku na agakuru etondu mundu muhonoku na agakuru ri abataire gukorwo na kuria pio no tundu ni marahonoka magacoka magathi na mbere na kwagana nikio marathie kuyumeria tumekwo deliverance to ni aregire kurugama pio na watuirie mundu ucio no arahingura mirango na nikio arabatara deliverance to no arahingura mirango na ore ona ya marekaithania na deliverance na ore maramera deliverance ni kihindu maramekithia deliverance tondu gutikindu ngi supported ni mandiko wagiriro woka hari ni akoni waganu ni ngwire outrightly tiga gutharia tiga uragani tiga unyua njohi na Ngai ni aguka no riu andu ahunjia tondu matienda kwira uhoro wa ma tondu ni ma deliverance ni ya misusirwo nekega kuhunjia uria kwagirire koguo na mundu nikio aturagwo imagira kwirwo deliverance akoime no ndu nikiegagu acoka gathie kwagana handu herwo rugama wega na guti handu mukorania na guti handu mukorania na ngoma ragio ithu ni tuheaga ngoma cloud tondu twiragwo atiriri resist the devil and he will flee from you saitani akoragwo haturi ona ni wari o haha ni agukugucagiria kambia ukira iko kaundu kana ni kega kugo turaka gufundithio riri uria tugwetha Ngai muno tondu ungimenya Ngai muno ri ona ni ukurira ngoma no ithu turetha ngoma muno gukira Ngai na niguo hindi ciothe ni pastor gwakwa kuraire nyenje na ndiamenya nyamå icio tirokite o uguo ni gutumo ndionete thayo na mwana pia maheni ri hau niho mariagira makamwira eni na Kristo atiraga atiri ndatuheire roho waguo wa guoya no riu ahunjia maratwikira guoya ugatinda gokiro iundu na ni kuri ngimoka makahanda indo gwaku magakwira kwi indo cirariku kwi matumbi mathikite gwaku eguthiururuka hande coke akwira uma ugo mucione haya kuri angi mekaga maundu mahana makwalogi yani Ngai ndekaga maundu ta makwalogi Ngai arenda witikio oka hari Jesu ndurani ndio na gwika undu itikia tu Kristo ndurani ndio na mahoya macio maingi urenda itikia tu Kristo na wike uria Ngai twagiri ati andu ni maregete gwitikira Kristo completely na nikio mundu arigana aragio ni maundu makwa to the moment witikira Kristo deliverance ya mbere ni ya take place eno enge ya gutuika no wa kurwo ri maundu mari oreka meguthi meherete pio to wa rugama ina ndukamona ringi urugame wega hari Ngai na ndacoka ndakwira atiriri gutire deliverance communal ati mugwikwa ati andu kimumu ni we wika tondu mundu etikagia ri wi tondu muoyo no waku ona tugikora hana sitaga my brother ati nituragerera maundu
the same tondu tumite ukiria-ini kimwe uria wetikia ngai niwe ngai akura no muhoirwo mahoya ma kawaida no ti ma deliverance ma kawaida tondu gukurwo ni kwa mundu wike na nginya mahoya macio urauga ma kawaida ri urahoya mundu utari muhonoku wake na ngai ndangĩigua ngai ugaga atiriri mahoya ma andu aganu nĩ ta inegene matũ-inĩ ma koguo nĩ mũndũ atua itua nĩ mũndũ atua itua kana nĩ ũkũhonoka kana ndũkũhonoka wewe wenda gũikorwo kũu ũtarĩ mũhonoku niĩ ndirĩ na thĩna nawe ngai nĩ mũkora nĩ rakenwo niĩ ndakwĩra ũhoro wa kwambanagĩrĩria na ũhonokio kwĩ andũ ngwenda hau ha deliverance no gũthiaga na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthi macinagogi-inĩ maya rĩ ũkoraga andũ arĩa magũithĩtio Sunday no maragũithio Sunday ĩno ĩngĩ na gũtirĩ rĩu ndini ũmũthĩ ĩtarĩ macuka makwa atumia no ngai ndangĩũka hana ngoma athirĩkagie mũndũ ũguo akĩmwoya igũrũ akĩmũrutaga nguo ngai ndangĩka maũndũ macio andũ arĩa magũaga no mũndũ warĩ na ndaimono na ndaimono na itingĩkuhĩrĩria handũ harĩ na ngai cingĩkora mũndũ wĩna ngai ciambagia kwarĩrio kũrĩa ikĩũraga na ti ta maũndũ ma mareko ũmũthĩ sinagogi wona andũ makĩaria atĩ mugage nĩkĩ nĩ ndaimono iraria nĩ ũhoro ũcio gwĩrire ũrĩ ibuku rĩa na ciuma nao tondũ nĩ caitani na caitani akĩruta wĩra mũhingo maitho mwage kuona njĩra matu-inĩ maũndũ macio marĩ kũu haya ngai ndĩrarindirwo kũgũithia nĩgetha atĩ akũnderive aca Jesu Kristo athiaga akera mũndũ thiĩ na ndũgacoke kwe mundu agoka hau arwarite biũ ena akero no amukira honio ona mo matiatĩa makĩhutio kũrĩ wokire nginya kĩhutia rũcũrĩ rwa Jesu akĩhona nĩ moigire kũndũ matungumanire makĩrũndagwo gũtirĩ koguo mũtigacoke gwĩtĩkagĩra gũtinda mũkĩrũndwo kwĩ kĩndũ kĩngĩ andũ marĩa atĩ gwaka mathabahu atĩ altars mwatinda mũkĩhenio gũkũ atĩ kwĩ kĩgongona gĩakagwo niĩ mwenyewe haha ndĩrakwĩra ngai angerithĩtie maũndũ macio ndĩmwakithie kĩgongona mũrerwo atĩ mwake atĩ gĩa tĩri na cumbĩ na anga na mũhu gĩako tĩri-inĩ atĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩ kũgitagĩra gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe ngĩaka gĩkũgitagĩre na gũtirĩ kĩndũ ta kĩgongona tondũ igongona ciarĩ kuo hĩndĩ ya watho no rĩu rĩrĩa Kristo okire ndamwĩra mũndũ etwaga arĩ wika na we mwenyewe nĩwe kĩgongona we watuĩka hekalu ya Jesu Kristo roho wa Ngai ũikarage thĩinĩ waku rĩu mũthiaga mũkerwo atĩ gwĩ kĩgongona gĩako hau na andũ makwa misuse scriptures makakwĩra atĩ cumbĩ nĩ wa gũthahũra magongo nĩtwendio cumbĩ nĩ wa kũrĩa gũtirĩ handũ twendio cumbĩ ũĩkagwo maũndũ ta macio tũrerwo no twendio nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ tũgĩe na mũca mĩtugo itũ andũ manyite kiugo mĩtugo itũ ĩkorwo na mũcamo no ndigũtindaga mũkĩrwo atĩ angaikia cumbĩ maĩ-inĩ angekĩra kĩ anga wĩthambe in fact andũ angĩ methamba nginya na cumbĩ ũgakora matutũkĩte mũno tondũ marera okĩra okĩra ũgethamba na cumbĩ mũndũ ũrĩa gwĩthamba na maĩ ma cumbĩ athiĩ India no ũcio arĩa angĩ maingĩ o rĩmwe nĩguo one kũu kwĩna cumbĩ mũingĩ arĩa angĩ mathiaga makuĩte cumbĩ na mũhuko atĩ matikarogwo mathiaga magĩikagia na kũu njoke ndĩmwĩre ũhoro ũcio mwĩraga ũhoro wa kũrogwo ndamwĩra Ngai ndatũheire roho waguo wa guoya na agĩcoka agatwĩra guoya nĩ iherithia wa mbere Bibilia twĩrĩte mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩka ũru arĩnyuaga thumu na ndũkamwĩka atĩ ndũkamũraga arĩnyitaga tũng'aurũ na moko make na tũtikamũra arĩtagara nginya mĩthaiga ĩyo koguo we wakĩire kana arogi marĩ okuo matithirĩte marĩ kuo nginya hĩndĩ ya Jesu ona mũthĩ nĩo maingĩhĩte mũno no ũngĩũka ũkore indo cigĩtwo hau na ũmenye nĩ cia kũroga rĩ wehũra ũciĩhũra iteke ũthi kũrĩa gũthiaga koguo rĩ ndĩreciria kũringana nĩngeretie gũkorwo ngĩ understand kuma rĩrĩa wokire harĩa mbere we ararora mũkristo ũrũgamĩte tondũ mũkristo ũcio ũrũgamĩte ndangĩmakio nĩ arũ agĩkĩmakio nĩ kĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũnene gũkĩra arĩa menja no na bia maheni mokaga magatia magĩkwĩra ndĩronire ona ngĩũka kwĩra ndĩronire ta rĩu ndaiguire andũ angĩ makiuga atĩ na ndathiĩ ndini nyingĩ ngaigua makiuga atĩ marenda kũ protect kĩgongona atĩ kũrĩ andũ marokire ndĩramũkora haha mũrogia agĩthiũrũrũka atarĩ nguo akĩroga kĩgongona ngamũria atĩrĩrĩ kaĩ Ngai agire hinya nĩgetha gũtuĩke atĩ kwĩ mũndũ ũngĩroga kĩgongona akĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai ndegũkĩgitĩra we mwenyewe no mũgĩtira na security mũno kĩgongona gĩtigaye ũguo nĩguo andũ marabundithio ũkerwo atĩ no ũhote kwĩgitĩra koguo mũndũ cia kwenderia kĩ guoya arabu agacoka gũtigithania na Kristo tondũ nĩ waingĩria rũmena tondũ ndingĩũka mbere ngwĩre atĩ nĩ ndĩronio andũ magũikagĩria roho mũũru rĩ ũkwambia gũtuĩka suspicious ĩno ũkauga anga nĩ tata witũ anga nĩ neighbor anga nĩ ũrathiĩ nginya ũkahĩtithania nao ũkerwo nĩ tata wanyu ũgũrogete na Ngai rĩ hau nĩ handũ hangĩ na no ũrandeithĩrĩra ũkoguo ũroka nĩgetha tũthiĩ tũkĩbũrũagi Ngai augaga Ngai nĩ thayũ Ngai nĩ wendo Ngai ndarehaga division
mundu wothe angĩũkaga kwĩra atĩ nĩ ndĩrona ũkĩrogwo nĩ mũndũ ndũkana mũthikĩrĩrie nĩ heragwo mũribe lan ndũgathikĩrĩrie ũre pio na magũrũ maku tondũ nĩ gũkũhĩtithia na kũhĩti nĩ ngoraga andũ marero atĩ nĩ ũrogetwo nginya nĩ mami wanyu nĩ wa gũciara gũkinya hau acoke ambagie gũkoroga na rĩu andũ hau nĩho mahendetio nĩ anabii aya amaheni na tondũ marenda mbeca rĩ makahokĩra rĩu rĩ na Ngai nĩaranyonire ũkũre kĩ kĩgongona na kĩgongona gĩkĩ ũrute kĩndũ gĩgũturia ngoro ya makwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa tũrona arutĩte igongona rĩa ngiri ta 200 rĩu ndũngĩrĩhũra na igongona rĩthĩ woguo no ũrutire double kũu guothe Ngai ndanyonetie ngathiĩ nginya kũndũ mũhunjia kanjĩra nĩ ndarogirwo na 300 nĩ aronirio koguo no ndutire kuma 300 na kĩndũ plus rĩu nginya nĩ kĩndũ kwĩ andũ gũtirĩ ũndũ Ngai atanyonetie nyingĩ kwenderio guoya ũngĩ weriwa ekũrutanga 7 Ngai aramune 777 agana k na mang'otore 70 gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai atĩ nĩgetha agũkũre na reke twambe tũrũgĩre haha tũthome Mika ndigũkwendete Mika 6 thiĩ na mbere ũigue kĩrĩa Mika arauga we ũritũ mũndũ emenyere Ngai atige kũmenyerwo Ngai we thome Ngai ũmũstudy ũmũunderstand ũrĩa endaga nĩgetha wĩke ũrĩa enda ti ũrĩa ũreno no mwethe na mana roho na tondũ no ũrakũhunjĩria no gwethe thire Ngai akĩmũmenya ona mwethe ũguo Mika cigana 6 oikũrũkĩte 6 nĩkĩ ingĩtwara mbere ya Jehova ngĩinamĩrĩre mbere ya Ngai ũcio ũrĩ igũrũ mũno ĩni Mika nĩguo aroria nĩkĩ angĩtwara mbere ya Jehova mũinamĩrĩre nakĩo hihi no ngĩthiĩ mbere yake na maruta ma njino kana thiĩ na tũcaũ twa ũkũrũ wa mwaka ũmwe anga Jehova no akenio nĩ ndũrũme ngiri nyingĩ kana akenio nĩ maguta maingĩ ta ma njũĩ ngiri 10 hihi no ndute mwana wakwa wa irigithathi nĩ ũndũ wa ũremi wakwa kana ndute maciaro ma mwĩrĩ wakwa nĩ ũndũ wa mehia ma ngoro yakwa atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ we orero na mũndũ ũyũ thikĩrĩria hau githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega nĩ marĩkũ mega na nĩ ũndũ ũrĩkũ Jehova agwathaga wĩke githĩ to wĩkage maũndũ ma kĩhoto na wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha na ũtwaranage na Ngai waku wĩnyihĩtie kinya hau Ngai arakwĩra maũndũ macio mwarenda maba kĩhoto kũiguanĩra tha na kĩngĩ na wendo justice mercy and love nicio Ngai abataranĩtie nacio ngoro hehenjeku ihũrĩte wendo kĩhoto na kũiguanĩra tha no Mika nĩ woragia nĩ kĩndĩ ingĩgĩthiĩ nakĩo mbere ya Jehova agakĩũria nĩ mbũri ngiri ĩmwe nĩ bus ngwĩra Ngai ahĩngĩcangagia kwaria gĩthũngũ na gĩthweri no anjĩraga nyendaga kũhũthĩra ũrimũ ũcio nĩgetha andũ arĩa mehaha kũrora kĩrĩa ndĩraria rĩ mage kwaga the message tũcaũ tũcaũ tũu na maruta ma njino Ngai ndabatarĩte nĩ maũndũ macio mothe gũtirĩ kĩndũ arenda gũtirĩ mbeca ciaku arenda atĩ akũhonokie arenda maũndũ macio twerwo justice mercy and love aya nĩ moigua kĩrĩa Ngai endaga harĩ inyuĩ kĩo gũtira mũkĩrwo atĩ mũrute anga kĩgongona gĩkũmũmono gũtirĩ kĩndũ mũramomorerwo aya tũthiĩ ũhoro wa ndĩra gũthiĩ gĩcokagia ciũria icio tũrĩtio andũ arĩa angĩ matuĩte Ngai nĩ njĩra ya gwĩtongia ũthomere ibuku rĩtagwo 1 Timothy 3 nginya 6 tũrerwo Ngai ti njĩra ya gũthiĩ gwetha mbia no andũ aingĩ maroka kwĩ Ngai na nĩndĩramwĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ mokaga kũrĩ Ngai tondũ marenda indo cia Ngai no matiendaga Ngai no Ngai arenda tũke twethe ũthamaki wa igũrũ maũndũ macio mangĩ matũrũmagĩre twethete ũthamaki wa igũrũ no ithuĩ tũrenda twambe tũheo indo no Ngai ndangĩambĩrĩria gĩthemba kĩu tũrenda na tũtingĩgarũra Ngai augaga gũtirĩ hĩndĩ angĩgarũra katiba gake nĩgetha gatũcuti kĩrĩkanĩro gĩtirĩ hĩndĩ gĩkagarũrwo no guo nĩguo atindaga akĩnjĩra na Ngai anjĩrire atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa ti katiba karĩa kanyu mũtindaga mũkĩandĩka atĩ maigua gatiramũkenia mũkandĩka ũndũ ũngĩ gĩkĩ gĩgũtũra ũguo na gĩtikagarũrwo nginya mũico wa thĩ thomera hau 1 Timothy 3 kuma 3 nginya 6 mũndũ ona ũrĩkũ angĩruta na ũrutani wa maheni na akorwo ndetĩkanĩtie na ũrutani ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ũrutani ũrĩa wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi na ndarĩ ũndũ oĩ ũcio endete o ngarari itarĩ kĩguni na njũgitano ikoniĩ ciugo iria irehaga ũiru na ngũĩ na mĩario mĩũru na gwĩkũa maũndũ moru na kũgiana gũtathiraga gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ meciria moru arĩa mathirĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma
na aria meciragia ati uhoro wa kwiyamurira Ngai ni njira ya gutuma mundu atonge no riri kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria uri nakio ucio ni utonga munene ni Ngai arakwira uhoro wa kuiganana na kiria wina nakio no andu muthi matira kuiganana na kiria mena kio mareciria ati Ngai ni gutonga nikio murahenio rehe icunjĩ cia 10 nĩ Ngai nĩakũhingũra ndirica cia matu-inĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩrĩkanĩro kĩu ndĩramwĩra kĩa tene ũmũthĩ aramwĩra mwambe mwethe ũthamaki wa igũrũ mũcoke mũigana mũndũ nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo tondũ Ngai ti njĩra ya gwĩtwo no ahunjia marenda gũtonga na njĩra yake ya ũngai ũgathiĩ ũkaiga biacara na njĩra ya ũngai atĩ we ũikare hau we no kũhotithia ũrĩhotithagia ũgĩtagia mbia na nĩho arauga andũ aya maheni-rĩ mendete ngarari na nĩ ũgĩigua mũndũ aratinda agĩgũkararia arathoma ka scripture kamwe arehande ngarari nako niĩ ndinoka haha tũkararanie na mũndũ ona ndingĩũka haha tũikare na mũhunjia tũgĩcokanĩria niĩ nĩ ngwĩre nake ũguo arauga nĩ ndĩrahenania nake aheo airtime yake acokie ciũria ũrĩa arorio no tondũ twĩrĩtwo nĩ Ngai tũtikanakararie nĩ kiugo gĩake tũtikarũĩrĩre kiugo gĩake tondũ Ngai ena hinya wa kwĩrũĩrĩ ndoko haha kũmwĩra macio mangĩ tũtigĩre Ngai nĩ akuoerera tũthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũmũhunjĩria nĩ ũcio division in the church ũgayũkanu thĩinĩ wa makanitha maitũ na ndiũĩ kana haha no gũthiĩ tũthome no ngwĩciria no kana tũthome tui 1 Corinthians chapter 1 1 Corinthians chapter 1 11 13 tondũ rĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ menyithĩtio nĩ andũ amwe a kuma nyũmba ya Kĩroe atĩ nĩ kũrĩ na ngũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ ũmwe wanyu oigaga atĩ niĩ nũmagĩrĩra Paũlũ ũngĩ akoiga atĩ niĩ nũmagĩrĩra Apolo nake ũngĩ akoiga atĩ niĩ nũmagĩrĩra Kefa ona ningĩ ũngĩ akoiga atĩ niĩ nũmagĩrĩra Kristo kaĩ Kristo agayanĩtio Paũlũ rĩ niwe wambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wanyu Paũlũ niwe wambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wanyu mwabatithirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Paũlũ nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ ona ũmwe wanyu niĩ ndabatithirie o tiga Kirisipo na Gayo nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga atĩ mwabatithirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa rũgakinyĩra o hau mũrori mũragayũkana nĩkĩ hau rĩgwa mũrĩ a Paũlũ mũrĩ a Sevas mũrĩ a Apolo tũrĩ a Idi tũrĩ a Kathoreki tũrĩ a Korinto tũrĩ a maĩ maingĩ inyuothe mũrori mũrakĩgayũkana nĩkĩ tondũ Ngai ũyũ akĩrĩ ũmwe rĩ Jesũ Kristo nĩ ũmwe na roho nĩ ũmwe rĩ tũrakĩgayũkana nĩkĩ atĩ ithuĩ ũgakora ũyũ arahunjia Ngai rĩmwe nĩ anjũire kĩndũ ya kanitha kena itũra rĩna rĩtagwo Ndumbo-inĩ haha ũthĩrũ akĩnyonia kĩrĩa kĩ hau kĩheanĩtwo nĩ thirikari no gĩakĩtwo tũmacinagogi tũihũrĩte hau nĩ kĩarehetwo TV-inĩ ndacokire kuona rĩu ndacokire rĩu kuona thutha gĩkĩrehwo TV-inĩ ndathiĩte hau tene 2013 niĩ nĩ thiĩte nginya hau na ngaciona niĩ nĩ anyonirie Ngai athire akĩnjĩra rũgama haha akĩnjũria no thikagĩrĩria ũrĩa ũngĩ haha aya marauga mena Ngai mararega kũmomora magĩake ĩmwe nĩkĩ angĩkorwo nĩ Ngai ũmwe mũboro na gũkũ federal red federal ndune federal yani Ngai akanyũ nĩ ndũ ĩno rĩu ũgĩena tũĩ na Ngai na thirikari ĩngĩroka hau kĩroko na kĩrĩa na bulldozer memore ũgĩthiĩ makiuga nĩ ũkuona nĩ Ngai hau nĩ Ngai ũrĩkũ kũmona nĩguo Ngai angĩenda imomoro nĩgetha matige kũhenia andũ na ndikĩrĩ hau na ndigũkiuga makĩmomorerwo tondũ Ngai ena hinya wa gũtũmana maũndũ macio mekĩke agĩcoka akĩndwara kũndũ gwĩtagwo itũra rĩa Nyĩrĩ wĩ harĩa Nyĩrĩ thibitarĩ ya General rĩ ũrũgamĩte hau ũiguaga inegene rĩa makanitha maingĩ mũno kũiguaga nĩ kũthioma nĩ kũina Ngai akanjũria ta thikĩrĩria rũgama hau thikĩrĩrie nĩkĩ gĩkĩ kĩrekĩka no ũragĩthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ kaĩ matangĩtukana na noguo gũkũ guothe na to kũu kũrĩ kũu nĩ kũrĩa athiaga akĩnjĩraga rũgama ũigue inegene rĩrĩa rĩ gũkũ na nĩkĩo rĩu ũigua minister ta Mĩcũkĩ akarigwo gwĩka atĩa akarehe kĩrĩa watho wa neema wa gũcontrol andũ aya tondũ nĩ magire nginya thirikari no thirikari nayo yerirwo atĩrĩrĩ yani kĩrĩkanĩro kiuga ngano na thani reke ikorane mwana akoka kũge tondũ thirikari ndĩngĩhota kũmenya nũ wa ma na nũ wa maheni tondũ ndĩramwĩrire gũtirĩ wa ma thaa ici ũtigarĩte na Ngai anjĩririe ona niĩ ndirawĩtigĩra ngĩmwĩra ndungata yake ya mũico amĩũragire 1983 kuma na kũu arĩ 80s nĩrĩo arĩ 80s nĩrĩo ũhoro wa ma wathirire kuma 83 gũka na gũkũ tũkoretwo tũkĩhunjĩrio maheni matũũ gũtirĩ nginya Ngai ona mũnini na gũkũ ndakwĩra ũhoro wa Afrika na kũu kũngĩ ũhoro wa ma wathirĩte tene na Satan na Ngai nĩ ahũthagĩra nginya Satan gũtwara ndũmĩrĩri yake
Ono njigua andu angi makinegena ni uhoro wa kirekaniro makigona twarehirwo ni muthungu ona tutikwenda kirekaniro kiu Ngai no ahũthĩra nginya Saitani arehe kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ bata message yake nĩ ĩkinyĩte gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra na nĩkĩo iguaga atĩ amwe mahunjagia na ũiru na ngarari arĩa angĩ ngoro theru na arĩa angĩ kĩ wendani no Ngai no arahunjio rĩu nduthi au angĩ ndĩmwĩre ũhoro wa kwaria na thiomi na haha nĩ tũrĩũka mũthenya ũngĩ tũtarĩrie in depth ona ndĩna mathaa makwa nĩ mathira no rĩkĩrĩrie part ĩyo reke tũtige kũmĩhutia tondũ nĩ tũgũkĩũra rĩu nĩ nene kana tukihũrĩkie tu tuthome igĩrĩ 1 Corinthians 14:27 1 Corinthians 14:27 angĩkorwo nĩ gũkwario na rũthiomi-rĩ nĩ kwario nĩ andũ eri na makĩingĩha atatũ na o mũndũ arie rita rĩake na no nginya hagĩe na mũndũ ũngĩ wa gũtaũra angĩkorwo gũtirĩ mũtaũri-rĩ mwario ũcio nĩ agĩkire arĩ kũu kanitha-inĩ na akĩarĩrie we mwene na arĩrie Ngai ambokire hau thikũ ici ũraigua andũ othe makiuga nĩ kwari na thiomi nĩ kũratha mararatha ũgathiĩ sinagogi ciĩ ndenda gũthiĩ ngĩmumbũra sinagogi cia ciratunya tondũ andũ meciria maigua romo waigua gũthiomo mageciria nĩho Ngai arĩ gũtirĩ kĩndũ kũrĩ kwa Ngai gũtarĩ counterfeit wa Saitani nĩ kũrĩ thiomi ciumanĩte na Ngai na nĩ kũrĩ thiomi ciumanĩte na Saitani angĩkorwo ndũhonokete no kabatithio ndũngĩheo thiomi cia Ngai na nĩ ngoraga andũ angĩ matarĩ nginya mabatithio tondũ kwĩ ndini andũ matabatithagio na ũbatithio ũrĩa wa ma nĩ rĩrĩa mũndũ amenya mũndũ abatithagio mũgima nĩkĩo wĩragwo wĩrire ũbati mwana ndabatithagio koguo waugire wabatithio wĩ mwana ndũrĩ mũbatithio hau tutikwenda thĩ rĩu ũgathiĩ sinagogi wakora mũndũ auga ari na thiomi na ataũra kana uga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua ũrĩa mauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu twerwo erĩ kana atatũ mathio at most atatũ wakana mutauri ataure noigwa mangi agithio momo gutauro ti Ngai mangithio mamakĩria matatũ ti Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩthio na ataure hewa gũthioma na hewa na wa gũtaũra ha nĩ ndĩrenda mũigue tondũ nĩho mũrahenerio mũno haya tũgacoka gũthoma 1 Corinthians 14 22-23 nĩ ũcio kwaria na thiomi nĩ kĩmenyithia kũrĩ arĩa matetĩkĩtie no ti kĩmenyithia kũrĩ arĩa metĩkĩtie no kũratha ũhoro nĩ kwa arĩa metĩkĩtie ti kwa arĩa matetĩkĩtie tondũ ũcio kanitha wothe ũngĩũngana na andũ othe marie na thiomi-rĩ na hacoke hatonye andũ matoĩ ũhoro wa thiomi kana andũ matetĩkĩtie-rĩ githĩ matingiuga atĩ mũrĩ agũrũki hau nĩho ndĩrenda mũno tũigue ũrathiĩ ũkoraga masinagogi maya ũgakora andũ kũu manengenete mahoete na thiomi na Biblia kauga mũtikahoe ta ũrĩa hinga cihoyaga ciendaga kũhoya cianĩrĩire kũrĩa masinagogi-inĩ na gũkũ na marketplaces nĩgetha maiguo nĩ mahoyaga no mũndũ akerwo ndĩrenda kũhoya Ngai thiĩ karumu gaku kana thĩinĩ wĩhingĩre oenga na hau nĩho hoyaga ĩkĩrĩa in spirit ũkahoya na thiomi wĩ wika tondũ thiomi nĩ cia gũkwĩkĩra hinya tondũ rĩrĩa ũtarahota kũhoya thiomi nĩ gũteithagia kũho no rĩrĩa mwĩ kĩũngano-inĩ mũtingĩthioma to ũngĩgathiĩ ũkore kũndũ andũ marathioma ũkamenya tinga tondũ mũrũri atĩrĩrĩ mũndũ ũtakĩũĩ Ngai angĩgĩũka akore inyuothe no rabasi karabo iyo mũtikuga nĩ mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki andũ acio nĩ agũrũki so nĩkĩo rero kũu nĩ andũ nĩ marathe tondũ ũrathi nĩ ũgũtũma andũ arĩa matetĩkĩtie metĩkie Ngai no ti mwari na thiomi harĩa hangĩ nyenda kũmwĩra reke tũthome hau nĩ wathoma o ĩyo 15-17 nĩ ũndũ ũcio-rĩ ngũgĩka atĩa niĩ ndĩrĩhoyaga Ngai na roho wakwa na ningĩ hoyage na meciria makwa ona kũina ndĩrĩinaga na roho wakwa na ningĩ nyinage na meciria makwa onamo ningĩ-rĩ ũngĩkorwo ũkĩgoca Ngai na roho waku tu-rĩ mũndũ wa arĩa marĩ gatagatĩ kanyu ũtarataũkĩrwo angĩkiuga ameni agĩkiuga ameni atĩa mahoya-inĩ maku ma gũcokia ngatho kuona atĩ ndaramenya ũrĩa ũroiga nĩkĩo ndĩramũria atĩ rĩrĩa wambĩrũgama harĩa mbere wambia kũhoithia-rĩ ũngĩkĩhoithia atĩ nĩ athiomi na arĩa megũkũ matiramenya ũkoraga mũndũ ambĩrĩria kũhoithia agakinya handũ akambia kwaria na thiomi ũkamenya hau ti roho wa Ngai tondũ Ngai aroria atĩrĩrĩ andũ aya angĩ mũrakĩrĩ nao-rĩ mũrahoya nao mũgĩcokia ngatho-rĩ mangĩmenya ũrauga atĩa mangĩkiuga ameni atĩa mũngĩtĩkanĩria nao atĩa so mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwaria kĩrĩa kĩrataũkĩka na rĩrĩa ũkwaria na thiomi itaũro
tuli kineno Akolosai 2 inyanya Akolosai 2 maundu mana tuguthi tukimaiguaga na nituguka tukimecokagira muno nigetha tumatĩtĩrithie maingire ngoro-inĩ citũ. Mwimenyererei mundu ona uriku ndakana mutahe meciria na maugi ma maheni ma tuhu maria moimanaga na mitugo ya andu airira iria cia nduire cia thino no ti kuma kuri Kristo. Nigukorwo uiyuru wothe wa ungai uturaga thiini wa Kristo ari na mwiri. Mutikanareke ona mundu ona mwamunyite migwate ni morutani ma unduire na maundu na matuhuhu mataramenyekana mothe oma wothe uri hari Kristo. Gwede aturekerie hau no twina maundu mangi maingi mana tungĩigua tondu hari ndirenda kumwira uhoro wa kirikaniro kieru na kirikaniro gikuru ndimwire the supremacy of the new covenant tondu niokire githaria kira gikuru no ukaga ukaigua makiuga Jesu Kristo ndokire konina watho wa Musa okire kuikira hi no na tiguo Biblia na mundu na Biblia yandikite uguo njire yandikite Jesu Kristo ndokire konina watho wa Musa okire kuuhingia ha niho ndira ukamutariria kuma hindi yengi riria Ngai akuheana ihinda. Okay. Yes. He ciuria ni ciacokio kuri we uroritie kiuria na we utaroritie hari undu wamenya utaroi tondu kuri mundu urakuriria kiuria na giacokio tari topic twakava itanjire moya gutigirira ati maandiko ni moigite uguo aroiga hihi he handu arauma nja wa maandiko ni twathomerwo na ni twaigua na maandiko ma tukoragwo na mokire twika tutimathomaga ni tuigua tari basi cio kangeni ukarigu Ngai na nikwenda Biblia eno mundu ungikora na maandiko mangire kana renda ko counter attack maya ndauga ri umuhe ya time oke uge haha make ndigakorwo oke uge ni ngacokia ciuria wa yuria. Okay. Very good. Uhoro tukwaria tuwarie piu nginya andu mathie maumenyete ukahora anga witane mwohokeku ha undu mwe ni ngwiraga otore mundu ataringagiririo kuhonoka oimiraga na ngoro yake akoiga ni ndaigua kuringana uria mwahunjiria Ngai ndamwenda muno ni nguhonoka oguo noguo utaringagiririo ndumereri wena choice ya kumithikiriria uge ndigwika oguo moiga wena choice ya guthikiriria uge na mundu ucio na point reke ndamuthikiriria ringi na ringi njiraga andu uguo nigetha maundu ma maku brain washwo mathire tondu akona maandiko moiga ri na ni wetikania na muri then you can decide to listen and follow aikoro bio no aigwo no maandiko mathometwo he point ita na gukinyira wega ri you can decide to listen and assume sawa sawa mwena kwa uguo hingo ciothe na we waigua ni uguthikiriria ni ukuria kiuria ri uria ungiigua no wathathaurirwo wega no wanyita ri ya okay oigua bio ndunanyita ona wathoma maandiko no igua he undu utaraithiranirwo wega ri skiza na wachane nayo sawa sawa na niguo tukwira andu na makanitha-ini kuri muhunjia waku kiria arahunjia nduretikania nakio tondu we ni uwi maandiko tondu ariki kumenya kuria ashirika makao moyo maandiko ukirahunjia mono kuria ashirika mena revelation is strong I will still tell you ukigwa bio injiri ri uraheo ti ya Kristo ehera nduhetwo ni mundu umothie ura tondu ndugoka kuga ni ng'ania wanjirire ukorio wano wathomeire kiugo wanyitire atia ndikwenda gucokia kindu kimwe haha turanahinga andu aingi maranjuria atiriri maguthie kanitha iriku ni ndiramwirire gutire na kanitha umuthi ni sinagogi cia sinatunyani aria Ngai eitiire mundu araikara gwake nyumba akahoya Ngai ageka uria Ngai aramutongoria ako ni mehothi yaku uthi hau hanyu ugorore mundu na we in need umutwarire uhutie ngoro ya Ngai. Alright. Tondu hindi ria urathie umuthi ukanyitana na andu aciaganu ugatwara mihothi yaku kuri andu aciaganu urathie na mbere gutwarithia wira wa Saitani. Ni na nguga atiriri tumahe kiugo mundu etwire itua ni ndauga hau haria Ngai anjirite njuge hau ti kiria ti ni uria Ngai anjirite ndimangire. Okay. Good. Thank you so much. Tugukinyia hau mwirori wa Banothi wa Thayo TV ndire kiugo ona kimwe nguongera na reke ndikiria hau undu mwe nguga ni ati ni gukuhutiirie uhoro wigie Express Tenazo Center kuhe namba ya thimu yao 0798333000 ukuhete ya safe 0798008008 na niko kuhete ya kuria kwa Shamba Gardens Kagudo Road kuria Komarok na andu mamenye Komarok yo ti eno haha Kagudo Road eno ya umoja ni Komarok ya Kagudo Road ya Pastor Wai wauma Kantafu then Komarok yo hau bere ndu shokorore mwega namba gukuhete 0798008008 kana ya Jeremiah nowe CEO 0723734771 tako lifali mwenyewe na makilia ya muthewe ugenda we roka holiday na we roka Kenya
na ni urenda guka kuhumuka na family yaku, Cool Palace B&Bs magufangire handu hega muno, nyumba ciao cia 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom ihana ta muciĩ waku. It's fully furnished. It's actually a home away from home. Ni ukumariria kwetukira 07489900 na wana wakinya airport makugiraga free, koguo airport transfer makuheaga free of charge wona wakinya Kenya. Wabici ciao ci haria Muthaiga Square, first floor, wing C, room number 110. Ndocokorore mwega. Nituheanaga wheelchairs na diapers. Ungenda gukorwo ukidonate, diapers kana wheelchair, ukwaraniria na wabici citu. Namba ya wabici citu ni 0718443333 0718443333. Nitudonataga kana tuheanaga wheelchairs na diapers. Ungenda ku donate kuri Barothi wa Thayo TV wheelchair kana diaper tushikinyiria andu aria marabatara. Ungiokona no woni haria cigagwo nigetha ukagia na mweke ucio wa gukorwo ati ni ni gukinyira andu aria maracibatara. God bless you so much. Subscribe thini wa Barothi wa Thayo TV nigetha ukinyirwo ni uhoro uyu wothe turaria haha mwega. God bless you. Bye bye. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.